Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Ndenda twarĩrĩrie ũhinga, tondũ ũhinga nĩwonekanire ũmũthĩ kũrĩa Nakuru County constituency ya Moro. Hingo ĩrĩa tuonire atĩ ahunjia na andũ a kanitha atĩ mathi kũhoera kũu kwa mũmbunge wa Moro Kuria Kimani, kũrĩa gwacinirwo andũ magĩthũkangia indo, magĩcina ngũkũ, magĩcina ngari, atĩ megũthiĩte kũhoya cleanse, gũtheria kana gũtherithia kũndũ kũu. Ndirawĩta ũhinga. Nĩkĩ? Nĩ masucceedire gwĩka ũguo na mathiĩ na mauga nĩ cleanse. Ũguo nĩ kanitha ũratũmĩrwo, na kanitha nĩ ũkwambia gũtũmĩrwo nĩ ma MP arĩa angĩ mekuo. The same thing has happened today in Moro. Ahunjia mekwambia to use the same thing. Mekwambia gũtũmĩrwo, na mekwambia gũtũmĩrwo ningĩ gũbinga maũndũ marĩa Gen Z maroka namo, makuga o ti wega. The church will be used again. Na kanitha yehũge mũno. To the moment they are doing that, mekwambia gũtũmĩrwo. Tawĩrora video cigĩrĩ then. I'll be back, ladies and gentlemen. Heshimiwe, haya ni kutema shaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Haya ni kutema shaka, sawa sawa na wewe, uniongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja. Nĩndarora maũndũ maya niĩ ndiraigua ndĩ mũndũ mũkenu, nĩndaigua ndĩ mũndũ mũrakaru, na kanitha nĩambia kũndakaria. Tondũ nĩkĩ? Reke tũcoke thutha. Ũtongoria wĩho waumire kanitha, na tũtikahenanie. Kũu nĩkuo tuonaga harambĩ, kũu nĩkuo matigairwo mbia, kũu nĩkuo speech nyingĩ ciaumaga, kampeni nyingĩ cia thirikari ĩno twĩnayo ciaumire kanitha-inĩ. Na ningĩ twakuga mokire mehithĩte na Bibilia, no ũrĩa mereirie andũ tiguo kũrĩ. The church was used well. Na rĩu ndona maũndũ maya mekĩka-ĩ, rĩu ndona kanitha ĩgĩthiĩ kũruta kũu-ĩ, ngaigua ndĩ mũndũ mũrakaru. Tondũ kanitha ningĩ ĩgũtũmĩrwo, na kanitha ĩkwambia gũtũmĩrwo kũhũra ma Gen Z na ũrĩa kũrekwo. Gen Z want to liberate this country. We want to liberate this country. Nĩtũhinyĩrĩirio. Imagine hadi Linda Mama inatolewa. Of all things, Linda Mama inatolewa. Maũndũ maingĩ Billy Rhinamo, then ukona andũ a kanitha magĩthithia handũ. It's too bad. That's not good. Because ũrĩa ndĩrauga kanitha ũkwambia gũtũmĩrwo, no ũkwambia gũtũmĩrwo kũbinga na kũhũra maũndũ marĩa mararĩ kuo. Na gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ahunjia arĩa akoroku. Ahunjia arĩa akoroku nĩ megũtũmĩrwo kwambia kuga ũhoro wa majenzi na kĩ ũguo ti wega, matirekire wega, anga economy ya Kenya andũ mekwambia gũtũmĩrwo ahunjia arĩa akoroku. Na tondũ ahunjia arĩa akoroku nĩ aingĩ, kwĩna aya matarĩ akoroku, but most of them nĩ akoroku. Mũndũ kuja my friend, nini bana my friend, nini mbaya my friend, beba hii pesa ũkanengerwo mbia na ikonia ukambia kwĩrwo afu na mekanitha nĩ ũthikagĩrĩrio mũno. By the way, kanitha nĩ ũkoragwo na impact nene mũno na nĩ ũthikagĩrĩrio mũno. So the moment my pastors mambia kũingĩrio box, it will be the end of Gen Z.
It will be the end of this revolution. It will be the end of kuruira haki cia Mukenya. Kanitha yetikira gutumirwo. Netumagirwo ndu wa pastor cia ya koroku na ndauga pastor cia ya koroku ni matuma kanitha yetumirwo na igatumirwo uru. Ugoneru mapastors mabi gutumirwo go fight. Maundu maria marenderea. Na nenda ciao ciuko cimatogeretie au tauti ngai. Hau atigo ko he ngai. Aca hau tiroho. Nenda ciao. Because they'll be given money. And you will see. And I'm telling you the truth. You will see. You will see for yourself. Mabe kugucania uguo. Na undu uria wiho ni atiriri. Na undu uria turauga. Kanitha ndigatumirwo ringi kuhura campaign. Aya politicians matikaheo kanya ringi guthia kanitha-ini kwambia kuhura campaign. Kweko eko kanitha-ini niokire auge mwathani agocwo njitagwo MP wa guku ningukita kumucerera. Thank you. Ona kungihotekeka ahunjia mutigetikire mbeca ciao. Agia a politicians maroka kanitha-ini na mbeca ici nyingi cia wici niria maiyete. Nyingi ciao niria maiyete. Murehero mbeca cia wici gwika project cia kanitha na nyu mugetikira atia. Nona hari mwaheteria ahunjia mutigetikira gutumirwo. Ona ya koroku no ko mukoroku ate ndugetikira gutumirwo. Because it's too bad. Na kio ndu wambitio uthie ngina mwisho igetha our politicians makorwo accountable na kiria maranengerwo. To uguo tu matige guthondeka maundu maguka kuinyereria muingi tondu muingi ndukihota kwaria. Ati these mathomete lesson ni magirwo menya terere muingi no umururuke na warie. Ya so mutikathi mutumirwo undu yabi kurivatwo. Asha like mamenye this what we call people's power. Utugashiria cia kuinyereria andu matigane nacio. Besha matige kuia. She accountable. And what Gen Zs are doing is right because murorio okay nitwahinyererio wothe nitukureha taxes ciothe ni atia mwikite na matirenda kuigwa uguo tondu murorio kiuria genuine ni atia mwikite tuoniei angiko ni house levy ciko nyumba ile cirakwo reke tucione ya bareno ndo tocio tunete. Let's be honest with each other. Let's be honest with each other. Kanitha ti iguko muri andu ahinga. It's so bad. It's so bad. Like andu makome straightforward. Andu meke maundu uria mafatie. No duria wabetio ku liberate Kenya. Let Kenya be liberated. Let Kenya eko liberated. Na Kenya utongoria ukorwe mwega. Like undu wikike jina kuri ma president ya angi magoka ni ndo ajero na jero citu. Let Kenya be great. Mamenye kuhuthira mbeca uria cibatie matige kuhuthira mwananchi ora uguo. Mwananchi mamenyete gutumirwo uru, but let it be the end. Ona bunge magithie kuria bunge makamenya andu kuria ni uria nguga agiko musada ti agiko nyamwire twaritwo bunge bill ire twaritwo bunge ti njega mubunge kau andu akwa mauga matiramienda. Doesn't matter the thirikari ka thirikari andu akwa matiramienda oko wa thirikari yo. That's all it should be. Not kuigirio muhuko muikie maica maitu hatari-ini andu akanitha. Uri wa podcast Talk with Kikuyu podcast. Mwalimu manyu mariko inyuwe murate. Thank you. It is what it is, ladies and gentlemen.